nyondo wa tha cia Ngai na gitio kia Ngai na rutha rwa bishofu ngaheo mweke wa gutungata parish etagwo Kandundu yambiriirie haha yambatite o na nikwenda gukimwelcome guku muigue mwikuria mwathani akwendaga mukorwo ku tha ici mwathani arogocwo na nigetha tucoke tuhe Bwana Karanja no nyende kwira Madam Chief no atugwetere mugambo wakwa gwenda kumunyita ogeni ndajararie kanitha na community na yake ole mukite ni undu wa wira mwega urutetwo thiini wa muci uyu umure mwe karibu sana guku gwitu Nyakega na ngicokia ngatho ni undu wa andu aria othe matemete itemi uhoro-ini wa kuinua jamii eno ni tondu ni wira mwega murute wenda kugo njuge ati ucio ni ndiumenyete kwa ihinda iraihu muno tondu mamu wao na ario muhikio munini magiakigia ciana icio ciothe tukoretwo turi onake rimwe gakondikire mutongoria waitu na no hau kabere ndakiri o mundu wa itũra ta andu aria angi itũra riri nitikire gukorwo muri party ya mucio kumanyitirira nigetha mahote guthie hau hangi nitwaritie na tukaria maundu maingi muno na tigũgĩtinda ngĩkĩmacokera tũrakĩrio haha na Bata family tũrakĩaraniria no tũgũgĩthiĩ tũkĩaranĩirie nigetha tuone mũtũrĩre wa ciana ici nĩwagĩrĩra kuma rĩu na gũthiĩ na mbere nĩguo rĩngĩ ndamunyita ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ karibu sana mũgĩkĩte nĩ ũndũ ũguo mũgĩũkĩte nigetha tũkĩhingũre nyũmba ĩno tũgĩtigĩre ene maikarage na magĩthiĩ mũtũrĩre ũcio ũngĩ na mbere njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa Bwana Karanja tũkĩmenyanĩte ũtungata-inĩ wa mũingĩ na nĩ tũgĩtwaranĩte wega no tũgĩtwarana harĩa Ngai agũgĩtũhotithia mwathani agocwo ĩria iyo nĩ tondũ wa mwathani agocwo o toguo kwerwo nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja na makĩria macio mothe ngakorwo ndĩkĩrĩ mũhonoku to be very brief atungatĩri na ageni itũ hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũgano rwa twana tũtũ tukimwambiriria haria rwa nigetha munyite wega na mora mbere yo thiite hena fellowship tuthiaga muthenya wa Tuesday na mutungatiri Kahiu na muthuri wetagwo Thuku haria na fellowship iyo tukaga itura riria Nyakega na tukaga thaa 1 hwaini tugiuka hwaini mundu wetagwo Thuku akihetoka haria uguo kwari-ini akiona mwaci na twana twao tukimumirira twamumira tukimwira ithuĩ-rĩ tutirĩ na gĩa kũrĩa koguo ithuĩ nĩ tũkwenda tũteithie Thuku nĩ amakire mũno nĩ kũigua atĩ ciana ciuma kĩhinga-inĩ kware na nĩ ũtukũ na nĩ kĩndũ thaa 1 thaa 2 nĩ thiĩte na matirĩ na gĩa kũrĩa rĩu Thuku ũrĩa kĩrĩekire akĩamba akĩgũrĩra ciana icio kĩa kũrĩa nĩguo mwaci gwathire akimagurira gĩa kũrĩa mwaci nĩ mũkũmũmenya thikũ ici ndaramenyekana rekithie macicio nĩ acenjetie nĩ mũgũthio mũkĩmũmenyaga tondũ maũndũ make nĩ magarũkĩte hĩndĩ ĩrĩa harĩ ũguo kware-inĩ Mr. Maina nĩ muona handũ he kware umĩrio nĩ ciana ikĩgũrĩrwo irio hĩndĩ ĩrĩa magũrĩirwo irio moka fellowship canon twarĩ na Reverend Kahiu magĩtũya nĩ mona twana tũnini tũna tũrageria kũmera tũmagũrĩre gĩa kũrĩa na nĩ ngeraga Thuku na itherũ atĩrĩrĩ we ndũkĩmagũrĩre irio kĩrĩ na indo anga tũrabatara kũmagũrĩra no hĩndĩ ĩrĩa twacokire gũtuĩra tuĩria tũgĩũka gũkũ kwao mũciĩ na tũgĩkora condition iria ciana iraikara ti condition njega tondu nyũmba ĩyo nĩ mwakiona nĩ kũmomokera momokaga ĩrarĩ na marima na mwaci ũyũ mwene nĩ aigaga atĩ nĩ kũgwa niĩ ngiuga niĩ ngĩra Thuku niĩ tondũ nĩ njĩkaga story ĩyo ndigwĩka tondu hena nyũmba ĩngĩ twokaga na gũkũ kĩgumo ngĩmwĩra ndigwĩka story ĩyo we nĩ amenya ũrĩa megũbangana nĩgetha nyũmba ĩyo ĩtuĩke ya kũrĩka no rĩrĩ rĩrĩa twatindĩkirio nĩ ũhoro ũcio mũno twathiĩ mũno ngĩigua ga story kau nĩ gatuĩka interesting canon ciana atĩ ciumaga thukuru thaa 10 maima thukuru thaa 10 magathiĩ kũhũra kagoto nigetha mote kuona gĩa kũrĩa ahate kũrera ciana iria ingĩ Mwangi nĩ gũtwarĩria haha nĩ wa class 8 agatuĩka atĩ nĩ ũrakorwo nĩ weithe na nyina wa ciana tũtũ tũngĩ tũna ũndũ ũcio ũkĩhutia ngoro yakwa na ngĩigua nĩ ngwenda gũka kwĩyonera na maitho o ta ũguo kwarĩ ngĩũka mũthenya wa Sunday na ndoka mũthenya wa Sunday ndakorire mwash harĩ ũguo makĩhũra kagoto na twana twao harĩ ũguo handũ harĩ ũguo tũingĩra makĩhũra kagoto
riu ri twagiukie na kamera tugikirecord Mwangi agituhe karugano gake agitwira uria agithomaga na kuria maikaraga na tukimuria hihi undu uria ngenda tugwikire niki akiuga undu uria tungenda tumwikire ni tumwakire kanyumba tondu kwone kuroneka ta kanyumba kau kangigwa na mbura ya makorerera ni mekuona thina muingi muno ni hinda ndaheirwo horo ucio twina arata akwa tukigwa twagea na murigo ucio na hinda twakurie tukiona nyumba ciana iria iraikara tukiona nyumba icio ni ibatie gute ciana icio ni ibatie guteithio niguo andu aitura na hinda twakire thiini wa gikaro giki niguo riu ndekire rugano ruu ndeka rugano ruu kuhetukira YouTube channel iyo itagwo Ngugi wa Karanja ni ndi arata ingi muno ni mukomona amwa aria ngunengera mako makiaria kanya ni monie rugano ruu na makiruthikiriria na mathikiriria makinjira uria tungika ni twakire ciana icio nyumba na twarikia kumakira nyumba monage gia kuria na gia kunywa itha hau ti hega tugihurire mwathani guthii thiini wa itura riri tugikora Mwash na tukimenya tukumuteithiriria ni wega kuhena karugano gaka twikikara ngoro hanini tu hinda twekire rugano ruu ningi rukiumira runene muno borithi na ciana iria ikioywo magithie nigetha tumeherie tondu condition iyo mangikarie ti njega tukimeheria kuugo magithie children's home na nigetha mwitikie Ngai ndehingicaga hindi iria mbura yoirire kiguo kia mbere giatonyire nyumba ya Mwash ni uhoro wa ma kiguo kia mbere mbura ya mbere kiguo kia mbere kiigire nyumba ya Mwash kuguo niguo twathire kuguo na tukoretwo tukinyitania na cifu na iko na kindu kimwe tura celebrate muthenya umuthi Canon ni mwina reverend ni cifu itu hindi yo ari sub chief tugithi kuonana nake tukimutangathira ni agatuika cifu na umuthi uyu ni cifu tondu kaide muthenya ura twathire kumuona twamuthire kumuona kiroko nigurikana agitwenera thi interview na ni tondu niguona tumaguta tunini tu ngimwira o toria Ngai aturaga muoyo coco wa Mwash wariho ngimwira ni ugutuika cifu na riu ni atuikite koguo congratulations ni tondu wa gutuika cifu kiu tigite kinene muno no unyite andu ta kibao hana guti mundu ngikuria by the way koguo ni turacokia ngatho ni tondu wa undu ucio riu arata mwera makorirwo makiona ri hena muthuri wako murata wakwa ikaraga bururi wa America na ni arathie no ni ngwenda kumuhe kanya atugeithie atwirira matuona ku America tuhana ka tuko turi andu uko tugeithie Mr. Mwaura nigetha tukuriricio tuike wa korwo githi karibu sana ukoro haha nigetha andu one mone ndo America ora mako mahana na ndimahutirie nigetha no nyamota citu ti undu munene karibu sana ni ndo Mwaura witu ni ti America witu ni Gaicanjiro na Kabati murata wakwa na arutaga wira mwega na nyumuka munyitirira na Ngai akigoco ni undu wogu na muthina mbere kunyitanirira ini ndumera America ora kuhana ku ni kuwa no ta ni kwega thank you so much asante sana Siria Ngai ndawa andu aria turathima tondu koni ni njikaraga America mungirona uria ndiraikara guku ndai na mwithio koguo Ngai ndaroraga haria giukinyeria kirathimo gitigathie muno wiki atia witie koguo congratulations thank you ni tondu wa support hizo among andu aria makoretwo magitu support kuma bururi wa America he is representing the few aria meja ya bururi wa Kenya ni tukwenda kumucokeria ngatho na tondu nenda tumutume na ngeithi waigua ko tumurathime tumwire arathimiro abarikiwe abarikiwe sana thank you na wona ndu tokeka kou hatira handu tukirura guku na gutindu tureka nduthie na ithu na kugugo rugongo na wambere no cio mwi nake hau gora-ini uthie na ogu thank you so much Mr. Mwaura God bless you ni tondu wa gwitikira ni njui na ihenya na ni twakuririci nigetha tuike wa guthii ndetu wega tumuhure iruhio nake thank you mundu ngi muthuri murata wakwa ningi ngwendo wa tugeithie tundikwenda guikara muno tundikwenda kumuiga ni muthuri ukoretwo akini encourage muno kuma hinde twambiririe kuhutia andu aria matehotete Canon ni tutie twatungana nake but today ni hindi twatungana nake akoragwo mwena wa Nairobi aikaraga akihurira thimu wira ucio muraruta ni mwega thii na mbere na kunyitirira na nyumba eno imwe cia mabati maria twina mo no tuhete na ni atuhe itanda njeru na mikondoro tutiri kindu tugubata uko twina thina nakio ni ndona utana ta ucio korwo muhuro uyu wa riwa etagwo Mr. Maino ko tugeithie na ni no ngwenda undeithĩrie hotoro na no ngukenda gugiteithio ko tugeithie ugatuike no urateithia aria ngina nie twaine nawe ndundeithe karibu sana Mr. Maina utugeithie ni muthuri wa bata muno wina ngoro nene muno na akia tugeithie karibu sana Muriega inyuothe onene wa Yesu roka onene wa Yesu roka amari twajitagwo Maina wa Gatia
na gwitũ nĩ ngong'u na ndonire rũgano rũrehetwo nĩ mũndũ wĩtagwo Karanja na rũkĩhutia mũno mũno makĩria ndonire mwanake ũrĩa ena kĩo na wendo mũnene mũno wa ciana ciao na nĩngũkwĩra Mwasi wĩ class 8 wona wahetoka nĩgũgũthomithia mwaka mũgima ndehere ũnjĩre nĩ wetwo cukuru nĩtũgũgũthomithia tũkĩte na mũtumia wakwa nĩtũkũnyitagĩrĩra mũno nĩtũkwĩroragĩra mũno mũno makĩria na nĩtũmwendete inyuothe na arĩa matũmĩte mũciĩ ũkinye hau ũkinyĩte Ngai amuoya mũrathima arĩa maheanĩte Ngai amuongerere arĩa matarĩ na manyitĩrĩire gĩikaro gĩkĩ na mahoya Ngai wa muoya mũrathima asanteni sana. Thank you Mrs. Maina nĩagĩtũgeithia Mrs. Maina nĩgetha tuone atumia arĩa marugagĩra athuri atungu ũrĩa makoragwo mahana ĩno nĩ ndari yakwa ya mĩaka 32 na itanda icio ciraheanirwo nĩ mwanake wakwa ũrĩa mũnini wa mĩaka 22 Ũrĩega rĩngĩ hakwa kũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩra nĩ ngatho makĩria na arĩa marutĩte wĩra ũyũ ngũmwĩra Karanja marutĩte guoko na Ngai amũrathime. Thank you so much. Thank you. Maina Mwasi gũcia nĩ waigua rĩu gĩthomo kĩho no ũthome mwaka mũgima na nĩ tũngĩongerere ũngĩ ũmwe tũgĩthondekaga na nĩ tũkũgeria gũgũteithia harĩa tũngĩhota nĩgetha tũte mbere ya twĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ twĩte mũgeni witũ wa gĩtĩo tondũ ageni aya othe Reverend Kahiũ na Canon na atungatĩria yangĩ mwanake ũrĩa moĩ na ũrĩa wĩ ngumo mũno etagwo Mwasi na Mwasi kĩra macicio maku ko tũgeithie na twĩre ũrĩa ũraigua rĩu tũmũhũre rũhĩ jesi yake yuke rugame haha ũrĩa mahũraga nao mahiga ukani nĩgetha muone nĩ macenjirie nĩ ũkai Mwangi nĩwe jesi yao na nĩwe mamũhete gĩtĩo ta mamuona baba wao na njĩrie nĩ amanũraga marehe thĩna rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ wa magegania mũno na ũndũ ũmwe tũngĩenda kuga ũyũ nĩ mwanake wa ngoro ũyũ agĩkorwo hena andũ makona Ngai na maitho nĩ ũyũ wa mbere so ndũkĩte ka masikio mageithie no monie nĩ ũrekerie macicio nĩ ũrenjirwo Happy New Year. Niĩ kamarĩtwa makwa nĩ Jackson Mwangi na ũrĩa ingiuga ũyũ Karanja nĩ ũkire na kĩriboti nĩoyaga kamera harĩa hĩndĩ ĩyo ngĩkwĩre njiguaga ngenetio kuonekana njiguaga ũndũ mwega atĩ nyonekane harĩa TV no rĩu ndakĩbirio ũhoro ũcio arabu ũndũ ũngĩ wakĩhutirie mũno nĩ kũruta thukuru hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩiguaga hinyĩrĩrĩkĩire mũno nderigwo atĩrĩrĩ matũruta thukuru hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũteithio na twagĩthire kũu tũkĩmenyera no ndĩrarĩ na tũstress twa gũkũ nĩũria atĩrĩ kaĩ mũciĩ kũhana ũndũ wa mbere ndahũra thimũ ndoragia nĩ kwahandire tondũ twatigire twarĩma twĩna wendo mũingĩ wa kũhanda tũkĩrĩma harĩa na tũkĩrĩrwo nĩ thirikari atĩ nĩ gũkahandwo na gũtirĩ kwahandwo tũkĩrĩrwo nĩ mariũkaga gũtũteithia nĩ mariũkaga gũtũcerera ngĩndona ona ũmwe tiga no ageni aingĩ maumaga Nairobi magoka kũu gũtũcerera na matũcerera no tũrakenaga no tũronaga no tũranyita guoko ũndũ ũngĩ ndauma gũkũ hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ relationship na Ngai ndathi kũrĩa nĩ niĩ ndĩrarũgamaga mbere yao ngamahunjĩria Amen. Unageni moga uliona pale ugu unatangaza no ndiratangaza makaje ya kamera ndio hadi na Kenya kwa mkaja boni ndio waje mzigo wake bana
Ngauga Ngai nĩ atũteithĩtie na harĩa andũ acio mararutire kana mũrarutire Ngai nĩ ekũmuongerera nyingĩ. Mũongerera biũ tondũ he mũndũ okire kũu atĩ prophesy atĩ he mũthenya gũgakinya thi America na ndiũĩ nĩrĩ ũyũ wa Matagi nĩ arokĩte na nĩ aratũmĩte agũgũkũ na tũrerwo mĩrango yahingũka nĩ tũgathiĩ America. Ngona kũu kũrarĩ kwega, kũu kũrarĩ kwa nĩ tũranyitaga ta ciana cia kũu acio mararũgamagĩrĩra kũu mararĩega marahanaga ta mami na mũthee. Amen. Tondũ kĩndũ gĩothe wamethia nĩ marakũhea, gĩa thukuru nĩ marakũhea. Ũndũ ũngĩ tũtiaingatagwo nĩ school fees. School fees irarĩhagwo kuma kwa county government. Ũcio nĩ ũndũ tũrakenagĩrĩra na tũkagoca Ngai. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuuga Ngai nĩ aiguaga mahoya makwa. Tondũ nderwo nĩ rĩarĩtwo ngũkaga gatatũ. No rĩu ngĩthiĩ ngĩinamĩrĩra Ngai ngĩkuhĩrĩria Ngai ngĩmũria Ngai wakwa igua mahoya maya makwa ndathiĩ gũka. Na thutha ndĩrona mbere yakwa very bright. Ndĩrona njĩra ciakwa cihingũrĩtwo. Tondũ Ngai ũrĩa ateithirie Israeli hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa Egypt makĩringa bũrũri wa kĩĩranĩro. Ngai ũcio noke aratũringia. Tuikare tũĩ Ngai, tuikare twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ aiguaga mahoya makwa. Na niĩ rĩmwe nĩndĩrakiraga rĩmwe nginya ngarĩra. Ngeuria atĩrĩrĩ, nĩ kana karĩa gaitũ kanini kahana atĩa, mũciĩ kũhana atĩa. No rĩu-rĩ, ona nginya kũu ndĩwĩtĩkagia tondũ cũcũ rĩa mbere nĩokire agĩtũgĩra mweri 2023 agĩtũgĩra gũkĩrwo gũtirĩ marũa ma kuma kũu. Na nĩndaiguire ũru mũno tondũ nĩndeharĩirie. Ũmũthĩ-rĩ ndigwĩtĩkagia nĩtũrathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa nyingĩrire ngari ndakinya haha Mũrang'a ndamenya andũ nĩmagĩrĩire. Maũndũ magĩrĩte biũ. Rĩu ageni aitũ Ngai wa muoyo wa mũrathime na hau mũkinyire ho. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwateithia mũthĩni Ngai nĩamũrathimaga. Na niĩ ngũririkana ngerekano ya mũndũ wetagwo Joseph. Joseph nĩendirio nĩ brothers ciake. No thutha-inĩ atuĩkire minister bũrũri wa ũreni. No Ngai ũcio atũmire Joseph athiĩ atuĩke prime minister kũu. Ona ithuĩ nĩtũgũtuĩka. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Ithuĩ tũhana kĩrĩma gĩa Sayuni gĩtinaine igũrũ. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ gwathĩka, respect na kwĩnyihia harĩ Ngai. Tondũ handũ hatarĩ Ngai hatirĩ nĩ kĩndũ tũhũ. Niĩ ngenda gũtũrĩra Ngai na ngauga Ngai anginye hau nyendaga no nyende ngatongoria makanitha. Na gĩthomo gĩakwa ti hĩndĩ gĩgũkinya mũico. Na gĩthomo gĩakwa ti hĩndĩ atĩ ngũregera hau nyingĩre ũhoro wa bangi-inĩ na njohi. Ũcio nĩ ũndũ ndarumire na ndarumire tene. Ngiuga Ngai wa matu-inĩ njiguĩra tha. Tondũ niĩ nĩnjũĩ na ti kũbahatisha niĩ nĩngarũgamia mũciĩ. Na njugaga ũguo ndĩna wĩtĩkio na ũcamba mũingĩ. Tondũ nĩnjũĩ aingĩ anyu ageni ti kũrĩa mareretwo wega. Onao nĩmagereire mathĩna o ta maya maingĩ. No tũkauga Ngai anenehe, Ngai agocwo. Tondũ tiga nĩ Ngai ũcio, tiga nĩ tha ciake tũtingĩrĩ haha. Tiga nĩ wendo wake tũtingĩrĩ haha. Ithuĩ tũgeterera kũrathimwo nĩke tondũ tũtingĩmũboci.
Niĩ gũkinyia hau. Ngĩtua kwaria no njarithie nginya Isiria nĩ mwaigua understanding ĩrĩa ĩna Mwangi na no mũmenye rĩu nĩ Ngai watũtigithĩtie tondũ Ngai ndaconoraga andũ arĩa mamwĩhokete na ũguo mũraigua kiuga kĩu nĩ kĩagatuĩka tondũ Ngai ena hinya wa gũtũma ĩtiho waigua ko tũmũrathime abarikiwe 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 sana. Thank you. Gwĩciria cũcũ wa Mwaci nĩ mwana ũrĩa mũrona ũcio ũroneka atiganĩirio no kono kamũruta acenji no kamũruta na mũcenjerie mũtũrĩre tondũ nĩ kũmenagwo kĩndũ kĩrĩka atĩa na ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩacokire gũtuĩka ũndũ ũmwe tũkwenda gũ promise Mwaci na ciana ciao nĩ atĩ nĩ megũthoma na nĩ megũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao na twĩho nĩ tũkũma support na njĩra iria ciothe cikũhota na arata itũ Mwaci wathoma nginya kũrĩa ũkaigua nĩ ũkenda kũigania tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ gũtũma maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Aya matigũtũgeithia na itwa nani? Chantel Wairimũ tũgũre Chantel Rũhĩ. Tũrĩ na His Excellency haha mageithie Samson Gĩthaiga tũmũhũrĩre Rũhĩ. Twĩna mũthuri ũrĩa mũhoreri gatagatĩ-inĩ kao othe etagwo Njoro na Njoro nĩ mũndũ wa goro mũno mageithie. Thank you. Mwaki mũigua ciana ici nĩguo twakũria harĩ ũguo na Mwaci makĩhũra na tũkĩona tũkũmathondekera ũtũũro na Ngai nĩ ekĩte ũgoci wothe ũcokerere tondũ nĩwe wĩkĩte maũndũ maya me mothe. Rĩu ithuĩ Mwaci ũndũ ũmwe tũkwenda kũmwĩra nĩ atĩ nyũmba ĩno mũngĩkorio mwaheirwo nũ mũtikanagwete Ngũgĩ wa Karanja handũ kana mũgwete andũ aya. Jesũ ũcio wanyu nĩwe wamũhe nyũmba ĩno. Jesũ ũcio tũirio hoyaga nĩwe wamũhe nyũmba ĩno. Koguo mũtũre mũmwendete na mũtũre mũmũkinyanĩirie na maũndũ mothe nĩ mekũgaca. Tũmahũre Rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro wa kĩheo gĩake gĩa ũtangathi tũgũkĩmenta na atuĩke kĩrĩa arenda nĩguo. Thank you. Nĩ tũmaikara ithĩ. Thank you. Ngwĩciria acio nĩo twakorire Mr. Maina na arĩa angĩ na nĩ twamona na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wao. Nĩ tũkũmateithĩrĩria harĩa tũkũhota nĩ megũthoma harĩa megũkinyanĩra nĩ tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Itekwenda gũikara mũno ngũhe arata akwa erĩ tu magwete kaũndũ. Mũndũ ũrĩa watũmaga atinde akĩthinĩkĩrĩria nyambĩrĩria YouTube ona itekwenda itoĩ nĩgeka maũndũ manetagwo George na twĩ nake hana nĩ ngwenda kũmũhe kanya onake oke ndĩmũhe ng'ano iria tũreka na kandi support na njĩra nene mũno na project citũ nĩ akoragwo ũmwe wacio na nĩ ngwenda kũmũhe tũmũhũre Rũhĩ na mũthuri ũcio waigua gwĩtwo wa Matangi Mwaci ũũ nĩwe makoragwo nake hingo ciothe nĩ wamũrehete koguo nĩ arutĩte wĩra mũnene. Karibu sana. Thengiũ mũno Ngũgĩ. Ngai nĩ mwega tũmũkumie Yesu Kristo tũtagwo Gathuru wa Kariũki. Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa gwa kahinda karaihu na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria niĩ ndihũthagĩra ciugo kaingĩ ciugo njega tondũ ndĩmũrumaga kanoni tondũ nĩ nyonaga rĩmwe ndĩmwĩtaga kũmbabu ona ciugo ingĩ nditaritwo gũkĩra gwĩta gĩkipi gĩa nginya haha ena atungatĩri tondũ ndamwĩraga rĩmwe atĩ ena maũndũ maingĩ mũno angĩkĩra community no nĩ akoragwo akomeire matũ na nĩ gũkĩenda kuoya mweke ũyũ njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkĩrĩria mbere matũ na agakorwo nĩ areka impact nene mũno thĩinĩ wa society itũ na agakorwo nĩ ahota gũcokanĩrĩria ũguo tũgoka ithuothe tũkahota mũndũ kũruta kĩndũ gĩake tũkahota gũsupport family ta ĩno ũcio ti ũndũ mũnene na mũhũthĩre karũheni onake. Wa kerĩ nĩ gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩhokeka tondũ aingĩ itũ tũtikĩrĩ matũ nitani mbeca ta ici ingĩtũmĩrwo njake nyũmba ta ĩno ndĩna tũmathĩna mũingĩ mũno ingĩona Kenya methike karima gaka methike gaka no we nĩ hokokete kĩrĩa gĩothe tũmũtũmĩire nĩ hotete gũkĩrutithia wĩra na nyũmba ĩno ĩkarũgama na agakorwo erutĩte wĩra mũthaka nyũmba ĩyo ti thaka mũthĩre karũheni nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ingĩenda kwarĩho nĩ thuku nĩ tondũ wa kuoya jukumu ĩyo ona kũheaga ciana ici gĩa kũrĩa
ona kenya huthirite mbeca ciake cigana ona ni ameke sure ciana icio cina supply ya irio matana kuo matoro koibe makende Karena dia kira kiri orang buat ni, orang hamu sorry, orang buat ni. Nanti ada yang buat tu makende, tapi makende sih tadi tu orang jesu. Ikan pura ni, orang kau ligar na cuba kau, na kodo kau kira apa? Na ndacoka ndora ngia ngĩigua makende mau nĩ ta kuwa mwathani arogocwo ũguo rĩu ingĩkĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ you have done great na o toguo bwana Gathurua aroiga noguo kwĩna andũ maroria is that genuine ũndũ ũcio nĩ wa biũ niĩ ingĩkĩenda kuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa mwĩtainwo na Ngai waku na ũrĩa mwaranagĩria rĩ not makende yeah uguo niguo muturire ukihana turacokia ngatho ni undu wa ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie kuona atĩ hena ũmwe witũ ũrarutithia wĩra wĩtĩkia kana tiguo and that is why we are here today tondu nĩetĩkĩtie na nĩetainwo na Kristo na nĩetainwo na family ĩyo ya igũrũ akaruta wĩra ona ithuĩ tuoka gũkũ tũkaigua arĩ wega gwĩtanio nake despite ũrĩa gũgũkorwo gũkĩrwo rĩ kana ciugo iria cigũkorwo cikĩhũthĩrwo rĩ wĩtainwo na Kristo tiga ngiuga mwathani arogocwo ti makende amen. Thank you. Baba badite wega ndo turatengera. Mwana wa mugeko kogeithanie nae. Nigetha tuthie turikirithio ro uguo. Kogeithanie nigetha tuthie tuhiuite ro uguo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ ndikuga maũndũ mau merwo nĩ Chege. Njĩtagwo Wanjikũ wa Mũgeka na ndĩ mũtangathi, ndĩ mũthomi wa mohoro na Gĩthima TV. Nĩnjũĩ Mũrang'a ndĩkoretwo ĩkĩnyita wega tondũ Mũrang'a ngwĩciria twĩ thĩ hanini, no arĩa makoragwo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩnjũĩ nĩmatuonaga. Thomaga mohoro mũthenya wa Monday na Tuesday na Wednesday. Na niĩ ndikwaria mũno, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa, na twamenyanire wĩra gũkũ kwa Radio Maria, nĩoĩ na nĩ ndatũraga ndĩmwĩraga o ũguo Mwasi wauga nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi, ũguo wĩriragĩria wona wehoka Ngai no ũgatangatha. Ndathikagĩrĩria Ngũgĩ rĩndiũ-inĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ngatuĩka mũtangathi. Hĩndĩ ĩyo ona ndiarĩ mũthomu, ndakinyĩtie ta hau ũrĩ class 8 ngikinyia hau mũtũrĩre ũkĩnditũhĩra mũno ngĩtuĩka mũciari ngĩrera ndaingĩrire high school ndĩna ciana ciakwa igĩrĩ. Ngĩthoma ngĩrĩkia, I think I was around 28, ngĩthoma na ngĩrĩkia, Ngai akĩndeithia na ngĩtuĩka mũtangathi. Na nĩakoretwo akĩnyumĩrĩria mũno, nĩtwaragia mũno na akanyumĩrĩria na nĩandeithĩtie mũno, ateithĩtio nĩ Ngai kũnjarĩria na ngakinya hau nginyĩte na ndirakua ngoro no ngũthiĩ na nĩngũthiĩ biũ. Koguo nawe nĩngũkũmĩrĩria tondũ ndĩrona wĩ mwanake ũrona mbere, nĩnjũĩ Ngai no agagũkinyia hau ũrenda gũthiĩ. Koguo ĩtĩkia nĩ ũkanyona Saturday nĩtũgoka nĩngarehwo nĩ Ngũgĩ tũkũrehere TV nĩgetha wonage mau ũrenda. Ngai wa muoya mũrathime na nĩ wega mũno na mbere na kũmanyitĩrĩra. Asanteni sana. Thank you tumuhure tũhĩ. No tũthike wega na matano matũtenyeretie, no ngwĩciria mĩeri ĩyo no mĩega ya kũ-encourage kanoni onani nyũmba ta ĩyo ĩikarwo nĩ Mwasi. George nĩtũthiĩte nawe no ũrikane gakiumbu gakwa kahanaga o ta ĩyo ya Mwasi. Na niĩ na tondũ njakĩte nyũmba ĩno niĩ ndirĩ yakwa nĩ gũkombora ngombora. No nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai mũthenya ũmwe nĩ ũgeka atĩa nĩ kũhanda mũndũ ahandaga. Na nĩ tũgũthiĩ kũnene tondũ Ngai nĩatũraga muoyo. Na niĩ gũtirĩ gĩturwa ndĩrenda, aca nĩ ndienda gĩturwa ona kĩmwe ndĩrenda. Ithuĩ no gũtungata wĩra wa Ngai nĩ tondũ watungata Ngai maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Itanathiĩ cũcũ wa Mwasi ũkorwo tũgeithie
nigetha andu mamenye uri okuo na ni rohire gitambaya mutwe tugeithie mutumia no wa goro muno akoretwo agitu support na njira nene muno na tiga ni mutumia tutingikinyite hau gutukinyite kana atia ni mutumia wa goro muno na ni wa bata muno na tukoretwo tukimuirugu kuria guothe tukoretwo tugithie ona tugiaka haha uguo nowe twahoire rutha na agitwira thii mwake haria na henda andu maigaga hihi ciana icio ni ikainga twakimwira kuu agitwira kuu ni gwakwa ni mwake hau na guti mundu kameheria koguo ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu ati tukwenda tugeithie nigetha tumenye uria kuo uria ga inyuothe ana tagitwa makritwo inyuo ukundikwo gwakwa ni ngatho ndiracokera titota gucokia ngatho ndiuga ati muranyonete iria mwagutarithi muno ndio mwinisi. Thank you tumuhurire ruhi ni andu bata muno mundu ngigenda gucokeria ngatho cia mwanya muno Canon ni nyina wa Mwaci ucio mutumia ni wa goro muno tondu akoretwo agitu support na akoretwo akirugama hamwe na ithuĩ kayora twaithira gutugeithia o mutumia ni wa goro muno. Imagine kuma ria twambiririe gwaka guku akoretwo guku na akoretwo agitunyitire na njira nene muno na ni mutumia wa goro muno tiga ni mutumia uyu tutingire guku ni uhoro wa ma murai Jesu hi ona ukiona ate mutumia muru we ringi mwana waku ni bangi aranywa na wake ni muhunjia arahunjia mutumia no mugende mu mutumia ndaruta gaciarite muhunjia tumuhurire iruhi ni tondu wa tugeithie no kigweta kaundu karia kwenda kugweta namucokeria ngatho mundu wothe kinyirie maguru make guku ngai aria omwathima. Thank you tumuhurire ruhi etagwo Waithira ni mutumia wa goro na kuma mwana nginya riu mugima ndari akunda njo ndari akunda nikuigererwo kagwatia nikuigererwo kagwatia nikuigererwo niguo undu umwe kwenda kumwira andu aitura nigetha turikiririe nigetha tunegere mutungatiri andu aitura he undu umwe kwenda kumurequest mugikona mundu uranywa njohi ana araremwo ni gutiga mundu ucio arabatara mahoya mundu ucio ti kuhurwa huragwo ni mahoya mekaga atia tondu ona wewe mugimira we no wenda kunywa njohi koguo ri ni kwenda tuthi na mbere na kunyitira family na mahoya na undu mungenagia wigie Mwaci endete mamu wao o uguo atari na mamu wao na kuma riria twambiririe guku ni atiganire nayo aturaga guku tutura nake guku no maembe araria na marigo na ndui na ni mutumia wa bata muno ni tukwenda kumucelebrate na njira ya mwanya na riu maica make ni magaruka nike inde mwire uti mundu ngenda gukorwo ena thina uti mundu hoyaga Ngai thina wiki atia na rimwe mundu mutungati mundu ni onaga ringi akona ciana ciake Canon ni ekuremwo ni guciteithia mwana akamuriragira nena ngaragu akona handu haikare hau nike ni ndiehere riu ni tukamujanjagie he we uranyua ni tondu wake so twatangatha ati iyo njohi ni gukinya murira na Waithira ukanarere ciana ciake na maica make matuike mega ndeti horo ama toigua Mwaci akiuga ati ringirikiriria ati nyumba eno ri ithuĩ tugatigira mami era gakuga we niki ndeto igwa na amenye na nyina koguo tuthi na mbere na kuhoya Mwaci tuthi na mbere na kuhoya tuthitire ni atungatiri na maundu macio mothe ni megukorwo me mega itekwenda guikara muno hena muthuni ngi murata witu Canon nyonge ndaike imwe mheshimiwa wa itura riri etagwo Honorable Muturi ni murata wakwa muno na kuma hinda twamukorire tukimuhe thina uyu akoretwo agikinyukania hamwe na ithui kinya gwikinya mundu ucio ndeti wa bata mundu urakurikane na thina itheti mundu wa goro koguo ni tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya Mheshimiwa Muturi na ni kwenda gukuhe kanya ugeithanie tu na ugwetero kaundu kanini tu na undu mwe wa Muturi hindi ria urekagwo research uratuikire we niwe MCA uria urutete wira mugima wadi ciothe 35 ni uratongorie tondu acio angi kona mationekaga ari uyu uroneka koguo Muturi utugeithie ni tugukena muno ni tondu waku Ngai mwega hĩndĩ ciothe ngeithia yuguo nginya tungatĩri asante nĩ ũndũ wa mũndũ mũgeni rĩtwa mothe nĩ Duncan nĩ tũkoretwo na challenge ya rĩngĩ ciana ta ici Canon korwo no ũririkane kũrĩ hĩndĩ tũrarĩ na Bishop kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũri mutumia warĩ hakuhĩ kũrutwo nĩ hiti nyũmba na Bishop na
kanitha wa ACK gĩkĩnyitanĩra nginya mũtumia ũcio gĩikara wega. Juzi tũrarĩ na gathuru kũrĩa gwĩtagwo Gĩkari, harĩ mũthuri nake ũtũraga arĩ bedridden, naguo tũgakĩnyitanĩra na njĩra ta ĩyo. Nyendaga kuuga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ wa Karanja initiative ta ĩno nĩ njega mũno ũkĩmĩambĩrĩria, na ona ngoro ya gũkorwo ũkĩkuo ũndũ ũcio na ũgakorwo ũndũ ũcio ti gwetherera ũretherera. Maita marĩa wanahũrĩra thimũ, kwĩ hĩndĩ ũngĩhũrĩra thimũ kana tũtũngane nawe twarie ũguo, ndakũrora maitho-inĩ maku ũrĩa ũra express ũndũ ũcio rĩ, ngona ũndũ ũcio ndũrĩ igũrũ rĩaku wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ũroka gwĩka ũndũ ta ũyũ rĩ, nĩ njiguaga ona niĩ ndĩ encourage, tondũ rĩrĩa nguona ciana ta ici nĩ irambia TV-inĩ atĩ mwaci nĩwe ũraruta wĩra wa kũrugĩra twana twao, anga nĩo mambaga gwĩka atĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga nginya andũ aingĩ mauge matingĩhota ũtongoria, tondũ ũndũ ũcio no nginya ũrĩkũgia, no nĩ ũkũgia kahinda karaihu mũno, no ũgakĩhoya Ngai ũkauga no nginya harĩgĩa na njĩra na nĩgetha ciana icio cikare wega. Niĩ ũndũ ũyũ ndaũranire na Facebook ngĩona na ngĩona nĩ gwatuĩka nĩ wondi ya thiri. Harĩ mwanake wahũrĩire thimũ tika nĩ DJ waku akĩnjĩra for the first day nĩ maroka kuona ciana icio, ũgĩcoka nawe rĩu nĩguo wahũrĩire ũgĩũka ũkĩnjĩra ũrĩa ground ĩhuana, na ngĩigua ndakena mũno tondũ ndonire na watĩki jukumu ĩyo mwena mũthuri ũgwĩtwo Thuku. Na Thuku, you are a very good neighbor to these people, na tũngiuga ciĩko cia mũndũ njega nĩ imũrũmagĩrĩra, na no korwo Ngũgĩ wa Karanja no twage gũgũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya, na rĩngĩ no wage kũ benefit nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega ũreka thĩinĩ wa thĩ ĩno, no one day one time ciĩko ciaku njega ikarũmĩrĩra generation yaku. Rĩmwe nĩ ngiraga ona niĩ ngeyũria nyumĩte kũ, na nĩkĩ gĩtũmaga Ngai rĩngĩ one niĩ no niĩ ngacoka ngarora he hĩndĩ my father rĩga gũcomplain akoiga atĩrĩrĩ, ona ndegũthiĩ function imwe tondũ gwakĩhanire hĩndĩ ciothe family itũ nĩ weretwo, kwĩ kũndũ twanathiĩ tũgekora akorwo nĩ harambĩ ĩrekwo, okorwo nĩ ya kanitha, ithuothe no ithuĩ tũrĩ kũu, na gũkĩrĩ ona andũ angĩ makĩrĩ oro kũu na matirerutĩra. No twacokire tũkĩona atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ generation ya mũthee, we no nĩ agire kũ benefit maũndũ marĩa anekĩra society, no ithuĩ tũrĩ generation yake, hau nĩho tũroka tũkĩonaga Ngai wĩra ũrĩa araruta. Ona rĩu maticomplainaga mena mũkũrũ hau, tondũ nĩ monaga maũndũ marĩa maneka. Mũthee anathiĩ gwethera mwana wene college atigĩte wake, mũthee anacemania na mũthuri wĩna thĩna, mwana wake agĩte kuona mbeca cia thukuru, akamba agacoka hau akamba akarĩhĩra mwana wene cukuru wake ahangagĩre thutha, tondũ nĩ arona ũyũ thutha na mbere ndarĩ hĩndĩ arĩthiĩ thukuru, no amba atiga ũyũ nĩ egũthiĩ thukuru, we nĩ aramenya mĩaramano yake nĩ mĩnene. Rĩu nĩ Ngũgĩ wa Karanja tũkaga tũingĩrĩte hau na George Gathuru wa Matangi nake ũmũre nĩ thengio mũno, nĩ tondũ ciĩko ciake no nginya igacoka imũrũmĩrĩre. Ngai wa mwero mũrathima na mwĩke wega. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha andũ aingĩ mũno mangĩenda kwaria. Kano nĩ nyũmba ĩno o toguo wamĩona nĩ rumu 4 na tũramĩakire o ta mĩeri igana ona ĩrĩ, na andũ arĩa makoretwo magĩtũhe mbeca ti ateti. This is not political. Ona mũturi ndahete ta mũteti, ahete ta na nowe na mũthuri ũcio wa Matangi. Ithuĩ arata aitũ nĩo tũreka ciĩko ici cia tha, tũtarĩ na intention ya kũrũgama gĩtĩ ona kĩrĩkũ, na tũtarĩ na kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda tiga kũmarathima, ithuĩ tũkarathimĩrwo nĩ Ngai witũ. Na Ngai nĩ aranjokeirie guoko tondũ wiki ĩno nĩ arandathimia na kana gaka kairĩtu. Rakiona to gũtua kabacuka. Koguo Ngai nĩ okĩte kwao. Koguo ũndũ ũmwe tũreka nĩ atĩrĩ, tũreka maũndũ maya mothe na arĩa tũheanaga nĩgetha tũhandĩre ciana citũ, nĩgetha ciana citũ cikaga na wega ũrĩkũ. Na nĩ ndenda kuga nyũmba ĩno ona ĩkorwo hena indo ciakwa hakĩrĩ nacio tondũ nĩ ngĩrutĩte ciakwa, ici ingĩ nĩ arata matũhete. Koguo ndaiga Mr. Maina, Gladys, andũ arĩa tũkire nao kuma taũni rũgamai na igũrũ. Rũgamai na igũrũ tũtinoka tũrĩ ithuothe, andũ arĩa tũkire taũni tumire taũni. Mr. Maina na ithuĩ tumire taũni. Acio nĩ arata aitũ arĩa makoretwo magĩtũ support na njĩra nene mũno, na nĩ maheanĩte indo ciao na wĩra ũyũ ũgatuĩka wa gũkorwo ũkĩrutwo. Tũmahũrĩre irũhĩ. Ũndũ ũmwe ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ njĩra ĩmwe ya kũhutia Ngai na ihenya nĩ gũteithia mwana ta ũyũ ndagũkoniĩ na hatirĩ handũ mũgatũngana nake na ndũkamwĩta gĩtatũ.
koguo Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Number 2 ni tondu wa kunitrustera na resources cianyu, Ngai amurathime na amwike wega. Na kuruta project ino George, it is not easy. Reverend, sometimes mundu arakinyaga handu turamiakaga na witikio nigurikana he ndi turakinyite Mr. Maina tukaga mbeca tuikara mbeca ugo na Ngai araingaga kia moro rimwe ndirikana he ndi mutokire guku twagite mbeca twina thuku tugikinya tukiuma kuria twakinyire town mbeca ire twabataraga mundu akindumira 10,000 immediately nigurikana tugika plaster guku tutiari na thimiti tukira mwathani nyumba ni yakinya gwikwo plaster na tutiri na thimiti kano ni ndoimire guku gikinya town mundu akihurira thimu akinjira ni ndiraguikurukiria thimiti 25 ibo haya ndarikireria uguo twarikiria hatwarikia gwaka nyumba tukirigwo tugwika atia ngithi ha mutumia ungi kugura ceiling akinjira nacio icicire ciothe rabatara cia nyumba ni ndakuhe tugithii na mbere hinda twakira mirango eno gwitikie Ngai narutaga wira mundu atwatumire oke athime atuheire mirango iri tugitigo gwikira frame na ndirica udutari twamenya haya mwitikio ura Ngai arutaga wira rira twambagiriria ri tugitukana muthuri umwe murata witu haria mamu tukana ki haria mamu ri tukimena atiriri ni turabatara thimiti tondu hena project turambiririo agituria ethioro riu muthenya ucio ndigukuithithwa mathaa meri momo yaititwo haria ya muthanga koguo process ino ya nyumba ino tukoretwo tukiona Ngai ikinya gwa ikinya na kira turamubataraga turamwiraga turabatara kina na agatuhe nyumba ino gutiri kindu itari ni twikirite itanda icio twaheo ni Mr. Maina na ingi tuhetwo ni andu ngurani cie guku nyumba iyo gitikiria ina kio guku ona ndigucia kwina mundu itura wina giti giki nyumba ino turona guku gutina thitima koguo ringi kurehe TV ni tungiraguria TV no riu thitima ri tutire nayo no turahoya Ngai thitima yuke thiini wa itura riri tondu ko kwina yo ni tungiramekirie TV nyumba ino kire turekirie riu ni gacora ga gutambia nigetha makorwo makiona thitima nako na turamakira riko na turamakira thii kure mathiaga kioro tene ni maritwira mbicia nikio mona mahinga me maruru Ohacio niguo karo ni twatete gwika na ithwe undu mwe tukwenda kuga ni atiriri ithwe twaheana nyumba ino na arata yakwa tutari na kindu kingi twitigiirie twameheana na ngoro theru ikaro ni ciana icio na mateithie na gutire kindu ithuĩ turenda kuga ugoci wothe ucokerere Ngai tondu ithuĩ tutingĩhota gwakĩra mundu tutire na mbeca cia gwakĩra mundu ucio Ngai nĩ worutĩte wĩra ũyũ na ndũkanatachwo na mundu na mundu itũra muona mugokorwo mukinyitirira finally nigetha ndĩkĩrĩrie kwa Dennis ni okoretwo agitwikira curtain rugama wa Dennis no bondo kwaria ucio mutumia ni atwikirie curtain na ndire mututionete na tukwite curtain na tugacokia ngatho hena mundu ungi gutumitwo ni Wandutu guku Magi oro ugi atia murega muri othe ndagitari ni angiendire gukorwo na inyue no tugioka hurirwo amba guthi no hamwe na family. Thank you tumuhurire ri uguo ri acio ni amwe aria makoretwo magitu support na njira nene muno na tukiuma thiini wa itura riri riko rira tugutiga na riko ciothe na indo iringi ciothe na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio koguo mwaci ni muguthoma na no akigwa Mr. Maina akwira mwaka umwe na ni njoi ni ari hoti no akinyie iri koguo we ndukamake urabatara guthi na mbere na kumwika atia kumuhoera nigetha maundu make makorwo mararamite mande ni mugathie thukuru na kiria giothe mugubatara no kunjira ni ngumugurira ciothe nigetha mugathie nacio nigetha mukorwo nacio na tikuga ati George riu ndindi na mbia riu ciothe ni ndathie no ni turonire atiriri kano ni tugika thiini wa itura riri ni nditagu wa Karanja na arata aingi muno tukorwo tugi support ri andu aingi muno matwaraga indo ciao children's home no ni tuzikitie kumenya thiini wa society kwina andu angi very needy marabatara kuheo irio koguo ni riria turakorwo turathii Christmas turathii kine turahe family ta 200 irio cia kuria no tugakora nginya kwina mundu utoima na irio angihe thiguku no children's home waigua mwangi arariaga na akaho koguo ni turonire tugika thiini wa itura riri tondu tikwota wika maundu manene twethe family 40 family 40 na itura riri mutiri ingi 40 families ara tuko tukihe thiguku kana ni tukuheana twarikia kana ukwenda tumahe ru iturikie tuhene twarikia
family icio twina package yanyu haria na oka package turataraga tukona George oka kanyamu kari gukena value yako it is more than 700 indo iria ci thiini wa muhuko ria indo iria tithio twamuhe mutikana tugwete handu mukoiga ngai uria mutungatagira niwe wa muhe indo iria koguo ni ndikana gwetwo handu hariku to ni ndi no hotu wa kurathimana ugoci wothe utuike wa gukorwo gicenjia na maundu mothe matuike ma kurikira finally andu a family no ona mwiko ndu mukoretwo na mathina maingi muno thiini wa uturo hindi ria ngai arokire arahanda nyumba ino iyo irari njira imwe ya kumuonia ndirikanitie na inyuĩ mungenguhiriria no ndimwikire maundu mamwe ma goro na ma mwanya muno tondu ngai arokire kwetukira mwaci kanyumba gaka mwaci niwe turakire tondu turamunywa ruhiu mweri ni wena na ruhiu nurambiririe kunoro last week koguo nyumba ĩrĩa ni ya mwaci na mwaci egũikara maica mega muno nigetha maica make matuike ma gukorwo magikinyanira ngumuhoya andu aitura mwiko no mwe wanyu mutikana muthinikanie mumuhoyagire gutire muthini unge utari kindu gya kuheana ona ngia gya kuheana mahoya ni maiga tunginyitanira ithuothe tuya o mundu ahoe itura rino rituike ria kugaruka na maundu mothe no matuike ma gucenjia na matu aria turahora itura riri anake ndona maregeire ndemo anake ni maregeire guku kianda muno ithe tiguo itura riri hoerwo muno canon tondu anake matirathie mawira maraikara makiriuga guku uguo koguo tumahoere ngai na tikwenda kwao no mahoya mareka atia utiu mundu ngenda guikara tari wira tondu mawira mekaga atia no twa mahoera ngai ne gutuma maundu mothe matuike mako magikinyanira na ngai ne gutuhingurira mirango mingi muno na tugacokia ngatho cia mwanya riu na njira ya gitio kiu ni gwenda gucokia service mwena uria nigetha tuheo kirathimo twarikia kuheo kirathimo tuheane irio icio ndimwire hau hangi hara tuguthie thank you so much ni tondu wa gututhikirio no ngone twaikara oguo arauga kwi maundu utakinyeirwo kurimo wathie wikite wega oguo ukumakinyirwo nimo no kenage ni undu wa magiko mega waneka tukwenda riu tugeithio ni andu aria turatongoria nao ha mbere tukwirira Lilian soke tugure Reverend Jane athomere ithomo na tukenonia turikiritie Mwathani arogocwo amen tutagwo Lilian Wangari wa Mwangi Kristo ni ahonoketie mahinda maya ma hwaini na ni kuhoca ngai muno ni undu wa gukorwo gikaro-ini giki to celebrate na to witness uria ngai agika ngai ageraga njira nyingi na no tuge mwana uyu negerete ngai negerete through mwaci akatuma mahoya ma mwaci macokio ithuothe tukarurunganio haha ni undu wa mahoya maria mwaci atuire ahoyagira family yao na riu this is just a starting ni twarirwo maundu maingi na nima ngai ni agwika na gucenjia muturira wa family no ona ni gucenjia the face ya muturire ya family no ngai aromurathima na inyu mukiririria kwa mwathani ni muona kwina thayo kwa mwathani ni muona kwina nyumba njega kwa mwathani ni muona kwina kuhona kwa mwathani gutire kindu gutari no kiria utamuhoete ithe mutiona wira twarutirwo ni mwaci rekei na ithuĩ twĩtĩkie na tukuhĩrĩrie kanitha-inĩ muno amen amen ngai anenehe amen rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wanjikũ Wangari nenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na honokio gwatha cia Ngai ndarĩtungata gũkũ mũkũria hũngũ hamwe na Canon na nĩndĩrakenera ũhoro ũcio na bamĩrĩ yanyu na ihinda rĩrĩ Ngai arĩ hamwe na inyuĩ na otoguo mwanjie gũtwĩraga atĩ aimĩte haraihu na ithuĩ amwe itũ tumĩte haraihu kana tiguo o mũndũ no oe karatathi na andĩke rũgano rwake rũnene na harĩa twaumire tiho tũtũire rĩu Mwangi hau ũrĩ tiho gũtũra na haha ndĩ kana haha tũrĩ hau ũrerirĩria Ngai nĩ egũgũkinyanĩria Mwathani arogocwo mũini wa rwĩmbo oigire atĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩwe ũhete kĩrĩa ndĩrenda kĩ moko-inĩ maku rĩu bata no kwĩhoka Ngai na wandĩke kĩoneki gĩaku na ndemwa nene ona gĩikara nĩ harĩ na ihinda rĩrĩa Mwathani athĩrĩirie na ihinda rĩu rĩhĩkĩte rĩkinye nĩguo akũnengere Mwathani arogocwo nĩũrandirikanagia rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkwenda tũke nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrathima mũciĩ ũyũ mũthaka na mũciĩ ũyũ mwega na ũkandũmĩra mbica ngona kweli nĩ wĩra mwega ũrutĩtwo na no nyende kũmwĩra
Ngai arogwĩka wega na Ngai aromũrathima. Bwana asifiwe. Tũgĩteithie Bwana Gathuru onake nĩaugire ndangĩhokeka ta ngũgĩ, tũmũteithie ehokeke nĩgetha nake ehokerwo maũndũ manene, kana toguo? Tondũ Gathuru ũngĩaga kwĩhokeka ndũngĩhokerwo maũndũ manene, ũgwĩtũra umaga ngũgĩ na thutha handũ ha ngũgĩ akume. Rĩu nĩ wega nĩ njũme ndũgũ na ũhoro ũcio nĩ wa kũgathĩrwo Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa Mwangi. Mwangi kũrĩa wendaga gũkinya, Ngai nĩegũgũteithia hamwe na ciana cianyu. This is just the beginning. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩragwo ngwacĩ nyingĩ. Thengio nĩ tondũ wa kũrega njohi, thengio nĩ tondũ wa kũrega ndawa icio, na ũkauga nĩ ũkwenda kũikũma thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ciana handũ aingĩ Mwangi, na kũingĩ gũkoretwo kũrĩ thutha, kũngĩrorwo the history, ti kĩndũ kĩngĩ nĩ njohi. Niĩ ndirĩ ndanyua njohi, na amwe nĩ magũkĩmenya ũguo tondũ tũkoragwo nao gũkũ, ona thigara icio niĩ ndinyuĩte, no nyende gũkwĩra Bwana Mwangi ndaimenire nĩ tondũ wa kuona ũrĩa ciĩkĩte gwitũ. Koguo niĩ ngĩirega na nginya ũmũthĩ ndigũgĩciria nĩ ngũkĩnyua andũ aya atĩ tondũ nĩgetha atĩ rĩu ndĩkĩrĩ na mbeca atĩ ngĩnyue nĩgetha ndĩgĩkenie. Rĩu niĩ ndĩ kwa Mwathani, na ũndũ ũcio wĩrirĩirie gwĩka ũcio wa gũtangatha na kũhunjia, macio nĩ maũndũ merĩ manene na mega, na tondũ mũhunjia no mũtangathi, nake mũtangathi no mũhunjia, nĩo matwendagĩria campaign. Na nĩ wega tondũ tũkĩrĩ nao haha ngũgĩ, ta rĩu mangĩmenereria mũndũ ũgwĩtwo, reke ndige kũgweta rĩtwa, mangĩmenereria mũteti mũna, tondũ na ithuĩ tũkoraga tũkĩmũmena, ikara nĩ mũĩ ũguo, tondũ matwenderia kĩ ũru wa mũndũ ũrĩkũ. Mangĩtwenderia mũndũ, matwĩre mũndũ nĩ mwega, na mũndũ nĩ mwega, nĩ njũĩ Bwana Gathuru acapotaga wa Matangi, matwĩra wa Matangi nĩ mwega, ona ithuĩ twĩkoraga tũkiuga nĩ kĩ ikara nĩ mũĩ ũguo, na tũtatwĩciragia. Nĩ wega ona ithuĩ tũgeciragia ndiũrĩ that. No ũndũ ũrĩa mwega wahunjia, ithuĩ tũhunjagia ciana kũ? Ciana icio nĩ njega tondũ cia Mwathani Jesũ, na tũtingĩmwĩrĩra kũrĩa gũtarĩ kwega, tũngĩmwĩrĩra o kũrĩa kwega, na nĩkuo Ngai agĩikaraga. Ngĩrĩkia nĩgetha njikare nĩ tondũ twĩna mũhunjia thĩinĩ wa Galatia, harĩ ciugo tũthomaga atĩ kĩrĩa mũndũ ekũhanda no kĩo geka atĩa, no kĩo akagetha. Karanja wahanda maũndũ mega no mũrĩtuĩka wa kũgetha. Watũra nĩ warathimwo na kairĩtu mũndũ ũgwĩtwo Hana. Niĩ ndĩramakire mũno andũ aya, na hau ndithomete 1 Samuel rĩrĩa ithomo rĩrĩa rĩarĩ kuo kiumia. Samueli wa mbere, Hana athiĩ ahotha mũndũ ũgwĩtwo Samueli kũrĩa hekarũ-inĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo Eli mũnabii akiuga nda yaku ĩrorathimwo, na Hana akĩgĩa nda, agĩciara anake atatũ na airĩtu erĩ. Ihu rĩrĩ ciana cigana? Thomai nĩ mũkuona. Tondũ nda yake nĩ ekire atĩa? Nĩ arathimirwo, agĩciara ihĩĩ ithatũ na airĩtu aigana? Erĩ. Tondũ ũguo nĩguo irathimo ciatua gũka, gĩtiũkaga kĩmwe, iciũkaga ciĩ nyingĩ na ũkarathimwo na igaitĩkĩrĩra. Rĩu gũgũkagwo kwa Mwangi, ona kũrĩ andũ angĩ mekũrĩa mũtu, kũrĩ andũ angĩ mekũrĩa cabaci, kana hatirĩ wa cabaci ĩndikamerire kĩndũ hatarĩ ndionete. Ndaigua hena wa ngano na wa ngima na maguta na thabuni wa kwĩyoga. Ũguo gũgũkagwo kwa Mwangi, nawe warathimirwo ha? Ũguo nĩguo irathimo ithiaga andũ aya, ũgatuĩka wa gũitĩkĩrĩrwo, na ndũkanaigue ũiru nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ gwĩkwo. Nĩ wega gũkenagĩrĩra andũ arĩa angĩ makĩrathimwo, nĩ wega gũkenagĩrĩra Mwangi makiuma haha marĩ mathiĩ kũndũ kũngĩ
tondu nawe Ngai nĩegwĩka atĩa nĩegũkũrathima na tukiuge tutikanoge nĩgwĩka nĩguo ona mũndũ ũcio gwĩtwo Paulo aratũririkania Bwana Ngugi na arĩa angĩ mũhothete indo ici na ithuĩ tweturanĩra na inyuĩ nĩgetha tũrathime wĩra ũyũ ona inyuĩ tũmũhoere atĩ mũtikanoge nĩgwĩka wega tondu mwaga kũrwo nĩ hinya rĩ hĩndĩ ĩrĩa erekereri ya kinya rĩ ona inyuĩ no mũrĩka atĩa no mũrĩgetha nĩnjũĩ Ngugi hĩndĩ wengĩ ũkũheo mahatha na nĩtũgũkĩhoya batĩra-inĩ kamwe nĩgetha ũhoro ũkĩagĩre kana toguo koguo thank you very much Ngai aromwĩka wega nĩ tondũ no ũkirĩrĩria na amũrathime na mũtikanoge nĩgwĩka wega asante sana rĩu ningĩ nĩtũcokeria Karanja ngatho mũno na Thuku na Gathuru na timu ĩyo nĩ tondũ nĩmangĩrathire methe atungatĩri angĩ ona angĩ a kanitha ũngĩ na tũtingĩrarĩ na thĩna no mũratũhe mweke tondũ nĩnoragia harĩa ĩgwĩte mahũrĩre irũhi nĩ ũndũ wa kwenda namba 2 toguo ningĩ aragweta nĩmangĩrokio na mamĩhingũre ona tiga kũhingũra marĩanie manyuanie tondũ thikũ ici kwĩ mĩrĩanĩrie ya mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno mĩrĩanĩrie mĩnyuanĩrie na nyũmba ĩkenererwo na mainũke no ndanenda mĩrĩanĩrie na mĩnyuanĩrie ndiona kũndũ kũratoga ona ndĩrona kũndũ kũracinĩtwo matangari harĩa babete ngona ta riko kurugirwo tene irio ciahora no ndaroraga ngona ũguo ti hana rĩera koguo menye ithe wa Shiro tondũ nĩ kũgeria kanoni hau na Reverend Mofati umenye nĩho tũkũrĩa tũkĩinũka ũguo wako nĩ ũrathana wathani oro rĩu gĩcogo kĩgwe no ngwenda gũcokia ngatho tondũ tũrathiĩ magongona-inĩ mangĩ canon ũkarigwo gwĩtagwo nĩkĩ mheshimiwa mũrata wakwa ũkarigwo gwĩtagwo nĩkĩ tiga oigwo hau ihũa igongona rĩkũharĩrĩirio we nduma agenda ona njohi ĩrakĩra ũrĩ o hau na ĩkambia kũnyuo ũrĩ o hau tondũ ndũgwĩtagwo wĩ agenda ũgwĩtagwo ũrĩ o kũhetũkĩra no ũmũthĩ tũtiĩtĩtwo tũcoke atĩ tũcoka kũnyua macohi na wakome kũrĩ ndamaturũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no tondũ nĩnjũĩ gũtirĩ nĩkĩo ndĩrĩga ndamaturũra no nakome kũrĩ ndiakĩmaturũra Chega JM nĩnjũĩ ndũkĩnyuaga Chega JM bwana sifi amen no ithe twaithana hamwe na ithuĩ kũmaturũra nĩngwĩtĩkĩra gwĩka ta ũguo mwanjũria nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai twĩ haha ithuothe ona andũ aya arĩa monganĩte haha tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo amũhotithĩtie gwaka nyũmba ĩno Bwana Karanja na timu yaku nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno rekei tũhoe nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtĩkĩtie Jesũ Kristo nĩ tũkwenda kũhingũra nyũmba ĩno na mũrango ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru kanitha wothe uge amen thayũ ũrogĩa kũrĩ arĩa othe marĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno thayũ wa Ngai ithe na wa Ngai Mũriũ na wa Ngai Roho Mũtheru ũroikara thĩinĩ wa arĩa marĩtũraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno kanitha wothe uge amen tũkũingĩra acio angĩ tũikare thĩ tũingĩra haha metha-inĩ niĩ nĩ ngwenda makĩrĩa ona kana makĩnyua mateithagie gũgũcokagĩria ngatho makĩhoya marĩ hamwe maririkanage andũ arĩa mena ng'aragu na arĩa ahinyĩrĩrie ona arĩa matarĩ na nyũmba cia gũtũũra tũma maũndũ marĩa marĩthondekagĩrwo haha makũgocithagie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen tokeria wega waku mwathani no nĩndakũ
nĩ twakĩrathima nyũmba ĩno ya toro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ twarathima nyũmba ĩno ya toro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na arĩa marĩrugagĩra irio icio riko rĩrĩ ũmagitagĩre mogwati-inĩ mothe, ũguo Mwathani nĩguo twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ twoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Ngai mwene hinya wothe tũgĩkwambararia ona tũgakumia rĩĩtwa rĩaku. Nyũmba ĩno Mwathani ĩtarĩ ho thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ndwĩtĩkaga mũciĩ. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa marĩingĩraga ho makeoga na makathiĩ ho gwĩteithia. Mwathani ũrĩmekaga wega na ũkamarathima. Nayo nyũmba ĩno Mwathani no tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wayo. Gĩũke nĩgetha Mwathani ũririkane ona arĩa marĩtonyaga ho Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Nayo nyũmba ĩno tũkwenda kũmĩrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nayo bamĩrĩ ĩno nĩ tũkwenda Mwathani kũmĩrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũreciria handũ ha kũrĩa rĩ, kaĩ tũtangĩmatigĩra irio mekũrĩa matukũ maigana ũna no tũhinge mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo tũreciria. Kanoni tũrera andũ a itũũra rĩrĩ niona ndimoya mekũheo nginya hau tũkinyĩte ndiũĩ nũ tũkũhe. Ndiga twandĩkĩrwo list ya andũ 40 itũũra rĩrĩ na list ĩyo ndiũĩ kana ĩho, nĩ ndimoĩ no wĩna list ĩyo na arĩa ngwĩta tũgũka haha ũguo kamũrigo karĩa kena irio ngĩrĩa wiki ng'ima. Pero ũcio ũngĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũka igongona. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka. Ũguo Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega mwash. Rĩu ũrĩa twĩ nake nĩ tũkweria harĩa tũgũthiĩ tũgĩkaga na Ngai nĩ egũtũrathima na Ngai atwĩke wega. Na arĩa me mwena ũyũ na angĩkorwo ndinakũhutia mũigue mũcokeirio ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wĩra mũrute. Gladys, wĩra wanyu ndingĩhota kũmenya. Gladys tarugama. Gladys ũyũ mamu wa mwash. Mamu wa mwash tathiĩ harĩa. Rĩu mentor waku nĩ ũcio, woe namba yaku ya thimũ thiĩ harĩa Sĩra. Na ĩkorwo wĩ mwanake gũkũ na nĩ ũrenda mũndũ woe Sĩra. Na mwanake wakwa wa kamera nĩ aroneka ta mũndũ mwega mũno. Koguo mũndũ ũngĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Kanoni, it is this gentleman ũrũgamĩte haha. Nĩ mũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa ũyũ mwanake mũrona. Mwere igwo kona igũrũ tũmũrathime. Arĩ korwo Ngai amũrathima amũhe mũtumia ũtakamũtia. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Ũcio no ũrutaga wĩra ũcio wothe na agatigĩra maũndũ mothe nĩ magĩra. Sĩra tondũ we wĩ single ona ũyũ nĩ single. No mwere mũmenye kũrĩa mũgũtwarana. Ciana no mũrere na hinya. Koguo Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega na mũndũ wothe participate na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngai amũrathime.